ngatho nyingi na cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na muthingi wa ruriri ni njitagwo Ndung'u wa Mburu. Muthenya wa muthi ni muthenya wa Friday, muthenya wa kwibarita, koguo turathie na mbere na gukorwo tukirora maundu uria mahana thiini wa bururi, tukiroraga ngatheti citu, maundu maria mandikitwo, undu umwe na gukorwo tukiaririria maundu maria marathie na mbere na kuhanika thiini wa bururi. Thutha wa ihinda ritari kurana tugukorwo tukiaririria uhoro wigie githomo, tondu kwina maundu mega muno marahanika maria thirikari ibangite, uhoro wigie ciana iria cigukorwo cikiheo githomo kia bure cia secondary, kwina maundu mangi mega ningi turenda kuongerera oro hau. No kamugira tuthiete muno ri tobe twi haha twina bwana mwenje, twina Zak Ngugi na twina wakiri Zak kiduthie ni turarania na rucini ruru. Turathie na mbere na kurora ngatheti iria twina cio haha. Tukoretwo tukiaririria uhoro wigie andu aya business daily kwandika headline ya ugite Safaricom sheds 20 billion in week of NASA boycott, takuonania ati mugomo wa andu aya NASA gukorwo magomeire motungata ma kambuni ino ya Safaricom nimo maratuma kambuni iyo ikorwo itete mbeca ici ciothe. Tuma hari we bwana mwenje. Ona ndikwariria muno tugwiciria wakiri Zak na Ngugi ni mariririo horo ucio muno. Ni ngwenda njuge media itu ina responsibility ni agire gukorwo ikigeria kuonia agiko ni tukwariria horo wa boycott, nigeria kuonia the downside hathara ya boycott ino. Riu ino ni headline raria oro wa 20 billion uri mwena-ini wa NASA ni ugukena ukuga koguo boycott itu ni rakiruta wira, ukaga kuonia riri mundu uria wi haria thi twariria uhoro wa Safaricom ni rathondeka mawira 800,000 ni tuthiete riu mwena wa Nyanza etondu kou iyo ni support base ya mung'ethaniro mwena wa Raila. Twathie kuturore mawira maria mathondeketwo ni kambuni ino mwaka uyu urathirire ni mawira maigana, ugiothio kore ni mawira 50,000. Ngatheti ino iraga kwariria yuge atiriri korwo ni kwina boycott ino ri na andu aya mathame othe ri kuria kwina mawira 50,000 mau mawira ni mekora, ni urahota kwariria mundu uria wi haria thi ukamuonia ino boycott ti kindu kiega. No riu mwikirite headline ta ino ri ni kuonania ni ta murageria support kuonania mwi hamwe na boycott ino. Private sector nio iraka mabururi na nikio ona ongerora thiini wa kiria modern markets mathirikari mathiko ici kuri kindu gitagwo capital markets ikoragwo itindikite private sector ikoneo ibere. Ona ginya media house ciothe no emwe ikoragwo ya thirikari KBC, na twarora media house ici ingi ciothe ni private na nicio kire ikihituka ginya iri ya thirikari na ikaruta wira mwega ona ha Kameme itugema. Koguo ni twagiririo kwira media house itu with great power comes great responsibility. Media citu ni ire uhoti wa kuhota ginya kwira andu uria magwika na andu magathikiriria. Ukiona ni uronire hingo ciothe mutongoria wa mung'ethaniro araturaga na press conference hingo ciothe tathiuruka bururi, ona riria boycott no agithii gucenjia ginya sim card no ginya media korwo tondu ni aramenya media ni rahota gutwara uhoro ginya kuria mashinani. Koguo na ithuĩ no tuhoye media itu itikire kwira andu hathara ya gwitikira ya gukona boycott no na twire andu tutikamere mbeca ni irora acha ni tumere ha hari wira ukura aikone iriari ari kambuni ino ya Brookside. Kambuni haha nigithondekaga iria nega package iria no riu iriari kwina mundu wina ng'ombe kuria Githumo, kwina mundu wina ng'ombe kuria gwitu Murang'a aha Kiambu, oyaga iria gatwara nderi korwo no wonanie njira iyo yothe wonanie riu uria mundu haria ino ng'ombe yake ni orira uria ukoragwo na pick up yake agathiuruka kiunganagia iria atware nderi wira ni worira. Ni twire andu uhoro ucio nigetha andu mamenye boycott is a very bad thing for this country. Haya, gatheti ya headline ya gatheti ya Daily Nation: Gakuru death exposes gaps in county law. Otoguo tuguthomete haria kabere ni ati thutha wa gikuo kia Wahomo wa Gakuru ariwe ndagitari wa Wahomo wa Gakuru ariwe governor wa kuria mwena wa Nyeri. Riu ni turajirie kurora muno uhoro wigie ma deputy ao na deputy wa Wahomo wa Gakuru aretwo Mutahi Kahiga, na Mutahi Kahiga ni arigiriire gukorwo akihitithio eta governor mweru wa Nyeri.
What changes to the law will do? O niguo maseneta marenda tondu maseneta marauga matikwenda gukorwo ati deputy governor arioyaga wathani wake oro uguo na gutari na nginya watho wa kuga kana ni gukorwo na deputy kana de gukorwo naguo ri watho uria marenda gucenjia uge marenda gucenjia watho hana ta u hindi ria kwina gikuo. The law allows the deputy governor to assume office in case his or her boss dies, resigns or is impeached. However, the new governor cannot appoint a deputy. Uguo niguo marenda watho ucenjio uge. The powers, the new governor has sweeping powers including hiring and firing of top county bosses including executives and chief officers. Uguo niguo ona thaicio hinyo cio governor wa ihinda riri naguo. Hiring and firing. The changes proposed to the law include giving more powers to deputy governors and allowing county assemblies to be appointed with approval of members of the county assembly. Uguo niguo senators marenda watho ucenjio tondu thaici gutire mundu gwitwo deputy governor angituika no ranyita wathani ndari na obligation o yothe ya gukorwo agithura deputy wake. Uria watho uhana thaici ri hena ni ukuona hena vacuum we iria ra create watho uria uhana thaici ni ura create vacuum in case hena thini wa county governments ni urona hena vacuum mundu gwitwo governor agiehera kana resign kana atige wira kana whatever. Leure actually in law tumeta lacuna na eho and this is a lacuna that could lead to crisis. Torega atiriri teneri vice president athuragwo ni president na gutiekire na itisi cia governor no korwo ni kwari iri ada constitution iguru ri ni ati vice governor agethuragwo ni governor na muthura akamuhe giti. Vice president taru kono urore Kibaki na Moi ri maheaga minister vice president giti getagwo home affairs handu rirokaga ugitiga riri ugithiuruka gukoro uguo na no gufutera ucio ngithaka nani no katiba gaka keru ka mwaka wa 2010 especially on devolution na presidency is extremely lekunire handu hau no ire crisis inene tondu gutuika atiriri. What is the role of the deputy president according to the constitution? Nemwe and the president atari kuonwa we hau oguo tuniguo president agukora tari kumaita maigana kaya kiti tugucokia niguo. Iyo ni role ya mbere. Number 2, role ya kere ya deputy president ni assuming power in case the office is vacant. The office of the president is vacant. Na ukireho vacancy na maundu maingi, incapacitation, impeachment, death, meciria maundu maingi no matume office ko tariho. Same with governor. Umuthi governor agegwa na may God rest governor Omega Cruz, my friends, soul in peace. Ni atikativa koigeta article 182 subsection 3 ati the governor takes over the rest of the term. Haya, this governor ura take over the rest of the term ri derito ria agithura deputy na derito ria agithuriro deputy. It's extremely empty. Derito ria agithura deputy na derito ria agithura. Haya, tugati in a very unlikely situation niguo gucokeria kiuria kana hena rakuna. Umuthi uyu ri Zaki agikorwo governor wa county 97. Ito no hi ne gagiuka Africa gigatuka bururi umwe. Agikorwo governor 97 ire agweri na ni deputy wake Joeri eigegwa thutha wa wiki imwe. It's on how Katiba Devolution Act diaritie uhoro wa nungio ya after how. Koguo ri ndenda kugatire no atiriri article 1 no one need to edit horo wigie subsection 3 subsection in fact in subsection 2 yugete kugekorwo hindi ria kwikagwo by election ni agekorwo deputy governor na deputy governor matiri ho na hindi ni speaker wa county assembly ukoragwo anyitiriire thiko 60 niguo hakorwo handu hau ni urona hena vacuum ko ringinyagia hau tukinyete ithurano hau turoiga atiriri taru kwanda magikorwo ere matiri hori it is given ati mundu uyu ni kunyitirira anyitirire transition no anyita tiete ndari na power taru haha toiga atiri deputy governor no akwandike na no agufute taru ndari othe mara propose to ni megutuika cabinet ya Gakururi andu acio wa mutahi uria mutahi kahiga no amaikie nja na mathari othe na ekire yake no hindi yo ya thiko icio 60 speaker Daud Wangeka is completely moribund no kuga atiriri thutha wa thiko 60 mugoka na githurano ni gikirwo ni IBC muke tuthure governor kuguga atiriri I welcome the move ya andu metirwo senators
mathie marore watho uyu na makiurora ri marore atiriri democracy tugaga atiriri at the heart of democracy ne niguo Njoki Ndung'u augire petition ine yake ya kuregana na kwacogwo president ni ati is a voter mwathurire unyiri mathurite the late haya mathura the late ri ngoro ciao ciaiganire na makeinuka na result ciao cigitangathwo makinengerwo mundu ria meguthiete guthura gutikindu kega tawiketie kura igacoka igathomwo riu ri hagicoka hagie deputy mutathurite na andu matimo na nikiro na andu magiuka ri no reke ngori atere mugithie guthura na no ngwiciria ni discussion tugukorwo twinayo kuma gihinda riri ugithie guthura Uhuru ndwathurire Uhuru wika wathire ugithura Uhuru na ugithura deputy wake tondu ona magithie campaign ri maugaga mathiaga in fact ni ikoragwo ticket imwe we hau yandikitwo president na running mate no koguo ugithura riu campaign riu twagire gwika ni andu makoragwo muno magithurima deputy governor no na ni mundu wake muhirigo uriku nigetha kumenyekana twererie cia githomo riu na arutwo kuma mathukuru ma thirikari mwaka tukite ni megukorwo makigunika na mubango wa kurihagirwo thibitari ni thirikari hari mutaratara uria mekuigirwo niguo insurance. Oho thirikari ni ongereire mbeca iria irihagira arutwo a mathukuru ma secondary kuria o murutwo aririhagirwo ciringi 20,244 o mwaka hari thukuru cia gukomwo na thukuru cia kuinuka. Ohoro makeria reke twambe tuigue kuma kwi Wanjiru wa Njuguna. Hari kuhingia kiraniro kuri ya Kenya gya kuhura njeki aciari aria megukorwo na arutwo mathukuru-ini ma secondary kuma mwaka ukite wa 2018 thirikari kuhitukira ministry ya githomo nerutite mutaratara wa uria kiraniro giki gikuhingio. Hari kioneki kia Vision 2030 githomo kuri ciana ciothe ni undu umwe wa maria mekirirwo kinyi. Kiambiriria kia mwaka ukite aciari ni mahutheirio murigo wa garama ya mathomo kuri ciana ciao kuria thirikari yaniriire kuheana githomo gitari marihi kuri mathukuru ma secondary. Kuri arutwo aria mainukaga mucie gutire mbeca muciari aririhaga guku nakuo aria marathomera thukuru cia gukomo maririhagirwo mbeca ciothe tiga o marihi manini tu maria muciari aririhagira murutwo wake. Kuringana na mutaratara uyu murutwo o wothe wa thukuru wa secondary ni ongereirwo ciringi 9,374 amu hau kabere mararihagirwo ciringi 12,870 iria riu maririhagirwo ciringi 22,244 o murutwo hari mwaka. O ni kuga arutwo aria marithiaga thukuru itari cia gukomwo marikoragwo mariheirwo marihi mothe nao aria mari mathukuru ma gukomwo makariha gatagati-ini ga ciringi 40,000 na ciringi 53,000 o mwana marihi maria marirũgamagĩrĩra uniform irio o ũndũ ũmwe na marihi ma gũkoma. O thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrĩhĩra arutwo othe thukuru-inĩ cia thirikari cia mũthingi na cia secondary marihi ma kũrũgamĩrĩra ũrigitani nĩmo medical insurance. Kũringana na mũtaratara ũyũ thirikari nĩ ĩrĩrĩhaga ciringi 1,999 harĩ mwana o mwaka. Hamwe noguo thirikari nĩ kuigĩra mathukuru mothe insurance ya kũrĩhaga indo iria ciathũkanga hĩndĩ ĩrĩa mĩtino kana mũtino waumĩra, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũhũthĩirie aciari mũrigo mũnene nĩ amu nĩo marakoragwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ĩno. Nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wagacĩra, mũrutwo o wothe nĩ arĩheagwo rĩthiti ya kuonania marĩhi marĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari nĩguo mũciari agataũkwo wega ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio mathukuru-inĩ. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV niĩ ngetwo Wanjiru wa Njuguna. Ucio nĩ mũguo mũtaratara wa thirikari wĩgiĩ gĩthomo nĩgetha ciana cithiĩ na mbere na gũkorwo magĩthoma na cikorwo cigĩthiĩ na mbere na gũkorwo cikĩgunĩka na maũndũ megiĩ gĩthomo na magĩthoma matarĩ na mathĩna megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ mũndũ atarĩ na ũgima wa mwĩrĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo ũkĩhota gwĩka. No naho kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio na njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ ũndũ wa mbere gũtirĩ na ungumania. He hĩndĩ andũ amwe marĩire mbembe cia ciana. Thirikari hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari ya nusu mkate na ũndũ ũcio waborete under wabici ya prime minister wa hĩndĩ ĩyo
riu mundu gwetwo Raila Odinga koguo ti hinda ria mbere kuona ona kwina project nobo muno na project ironekana yahota gukorwo igiteithia muno ninge hari no ndungi wetagwo kazi kwa vijana nginya World Bank macokire magioka kuga macokerio mbeca ciao tondu mbeca iria makoretwo makiheana no kurio irario ni andu thirikari igutigirira atia ati undu uyu ndukuhotomio ni corruption ngwiciria ni undu wa kwaria siasa muno ri ni twagite kuona maundu mega maria marekika within government na within the devolved units tariu horo ni mwega muno wa kuga riu kuma January ciana ni ikurihirwo cukuru ni mekuheo nginya medical insurance ucio ni undu mwega muno na ni wagirirwo riu korwo haha niho haraheo kiria kipaumbele riu handu ha ku report headline ta ici cira report uri riu haha niho hangiri ni ngiri headline ati education sector ni iracenjia na njira nene muno kuma January nigetha riu mwana amenye emoko-ini mega ma thirikari muciari amenye mwana wake emoko-ini mega ma thirikari no ririkane makiheo insurance ri aciari amwe mena NHIF uguo mwana uyu uri otari na NHIF riu ni eka atia ni ingirio mubango-ini muciari wake no ehangire no mwana no wa thirikari riu arorwo na njira iria yagirire na ni kuga ungiririkana ni hari uhoro wa igerio ni maraugire kuma next year andu a KCP riu matiga tinda magika KCP riu ni continuous assessment kuguo he changes nene muno no amenye ni change nene muno nene muno no itiraheo time iria yagirire kororo na attention iria yagirire no ni change nene muno gicokia kiuria giaku ri thini wa education sector ni tuonete maundu maingi muno magithie wega kuria kwa mbembe ni kwa irwo na ona kwa njuka gukero macimeririe na maguta kana hari na maguta ma triton gwicoka gukirio mbeca cia HIV nigetha US mauge no mahota ku withdraw mbeca iria maradonetaga na tubeca tungi uguo no education sector tigane andu aya a mabuku mareragwo kunyihio buku citige gutuika mwana no muhaka gurirwo buku mugwanja cia subject imwe ikero ingigurwe mweri content ya kirioyo tondu angorwa ni aria mareka calculus ingi andikwo mabuku mugwanja ari no calculus algebra na andikwo mabuku mugwanja ari no algebra riu magakirwo buku ici ni cianyihio nigetha tunyihirie muciari burden na tunyihirie mwana burden no education sector especially kuma hindi ria yoirwo ni Dr. Matiang'i ni yonekete nginya igerio cikiaga kuiywo na uririkane kigerio gia 2014 na kigerio gia 2015 kwanza cia KCSE nicio ciarikite na njira iria yari nene muno no kuma riu last year gukigiana mwerekera mweru ati riu kigerio nginya we Dr. Matiang'i ni athia kuhingura kigerio we mwenyewe uguo kwina capabilities thini wa ministry ya education ya kugiria mbeca ciure nyingi uria cianora mbere yo tutingiuga ni 100% ati ciothe ni igugikinya no ni njui mbeca iria nyingi more than 99% ni ikuruta wira uria ciagirire tondu kuma riria kwanjirie kuheana capitation o mwana akaheo mbeca fulani ni tuonete mbeca icio ikiruta mawira na mathukuru umenye ni maroragwo muno ni maroragwo ni nati mathukuru ni maroragwo ni TSC ni kuri auditor county auditor na ni kuri county director of education koguo thukuru ni koragwo imurikitwo muno ona ndehana uria thirikari imurikagwo thukuru ni koragwo imurikitwo muno gukigia na indiscipline TSC kaingira na tie kaingira gukigia na mbeca ciurite auditor kuu ni aroria ciuria na county auditor na umenye nginya auditor general no akiri mwena wa ministry ya githomo uguo ni kuga atiriri ici ni ikurorwo wega ni ndirona ni ikurorwo wega no kuria kungikigia na loophole ni wega gwike atia ni wega gucirwo no ndu uyu uheo airtime kabisa andu mamenye ati riu kuma January ciana ni ndore na ciari ni arore on the other hand mwenje we ukuona atia thirikari ikuhota atia gutigirira ati undu na hotomio ni ungumania gwiciria nitwagire gukenera uhoro uyu muno tondu hari undu tutaragia thiini wa Kenya na tukarora mabururi maria mangi thiini wa Africa ati kuma mwaka wa 2018 Kenya ni guko bururi wa mbere thiini wa Africa tiga riu mabururi maria makiri haria maarafu but sub-Saharan ni guko bururi wa mbere wina githomo gia tu free primary and secondary education tondi ona South Africa ni marihaga
koguo riu ni turakinyira mabũrũri ma ruraya mabũrũri ta Germany, Sweden na ki no gwiciria thirikari ni agire guikara irore tondu ministry no ya education niyo iheagwo mbia nyingi na riu igukorwo ina mbia nyingi muno tungiaga guikara turore project ino uria igutuika implemented uria ikuoyo ni mathukuru kwi mbia nyingi muno cikurira na twari uhoro wa medical cover ciana iria irageririo rita riri ni ciana 600,000 koguo irio ni ciana cia mwaka umwe na ciothe ciagirwo gukorwo ciina cover na murakiona kambuni cia insurance uria cietereire uhoro ucio no nginya tugie program njega nigetha riri mbeca citu cia thirikari itikorire no nginya tukona check and balances agikorwo ni tuguthondeka kindu ta NHIF uria kirutaga wira no NHIF is a form of insurance ikoragwo iri cover agikorwo tuguthondeka muthemba ta ucio ri nigetha mbia ici ikoragwo cirio thirikari ni bado no ciana ici ciena cover tondu NHIF ikabaga we na mwana waku no riu turamahe all directly koguo no nginya tuthondeke program njega hau agikorwo ni kuga uhoro wa mabuku ri na turakiariria uhoro tondu ni gukorwo kwina mabuku maingi kugia suppliers aingi maingirire mauge mabuku maya nimo mekuhuthika cukuru cianjie kugura mabuku na andu no nginya tugie mubango mwega tuge maya nimo mabuku maria turahuthira we wenda kuongerera riu ni muciari mucii no we na ibuku riri rimwe ni ukuhituka kigeranio no nwe kuri mwana uria ukienda gugithoma gukira uria ungi no eke ati koguo thirikari no nginya ikire system iria ikuhota kurora uria free education ino iguthie na mbere to gwiciria undu umwe tu thirikari ino ya Uhuru Muigai Kenyatta ni yabangite uhoro wa laptops na rimwe ni wega tukaragia ma nitumenyaga uhoro wa laptops ndwokire no ni undu thirikari ni yagire. What do you mean ndwokire? Laptops itiaheirwo ciana ciothe laptops ni ikoragwo kuo but it never ndiahotire gukinyira ciana cio ni uririkana we augite o mwana ni ekuheo laptop no korwo ni twaikarire turore atiriri tondu hindi iyo marora o mundu ni ekuheo laptop na inukage nayo korwo nayo mucii itungithondeka uhoro wa kindu ta computer labs o thukuru na ikoe na laptop ithe ndukuga o mwana na laptop koguo gwiciria no guturenda tuikare tukaraniria ona andu aria mari mwena uria wa opposition andu aria mari thirikari ni private sector tukaraniria nigetha tuhote ku implement project ino to ni njega muno tugukorwo tuteithitie ciana ciothe thiini wa bururi ungigakora mwana utari thukuru wewe uthiite ugakora mundu haha na thukuru ni hingure wagirwo kumuria niki utari thukuru tathie Zak ugumania tariu ri free primary education ire ya introduce ro mwaka wa 2003 na nituonaga ni rutete wira na njira njega muno nituonaga ni rutete wira na njira igwete no wathikiriria mathukuru-ini ri ungithie mathukuru-ini muno ri ukaigua atiriri kuri thukuru ciana irihaga mbeca tondu hena maundu mangi marehirwo ni thukuru ma introduce etwo ukona kwina marehi we nginya utaranyita ni marehi ma githemba gani ni ukuona thirikari ikihota kunina undu ucio tondu ucio ni ungumania ni ukuona thirikari ikihota kunina undu ucio ona tuigirite thiini wa secondary school na njira iriku ne njira gacokia ciuria cia kuria cioka ni witikae kura kiu ni kirio gucokeria na nyambe gucokeria kiria kuritie mbere ati uhoro uyu wa health insurance ungikinya atia how is it implemented betu kuritie kana kuragia atia kuritie ungumania ukoga kuingirio atia thiini wa giki ni kire wajuria raici eki kuritie kiega muna gwada gucokia atiriri directly as you had asked the question jugia atiriri one iria riria riaheagwo thukuru ria moire riaheaga na gwatia ungirora program ile ya ungirora uria iria riakinyagira mwana to ni ndikana ni ndarigayaga rigakinya atiri ni ndaneyo nengere ihi ikure uguo kirathi na kairitu karia gakineo kanengere iretu hari na program kari kega muno no menye iria riu riu ma thirikari iguru iria rireto insurance ya health insurance ya ciana bese tigitoro mathukuru health insurance in my own way again vision igikwa tiriri ciana nicio ikaine ati thukuru ira itagwo Ndungu primary school ina ciana in total 200
nicio data mwana uyu etagwo na nisikire data ciho na ministry ya githomo but every school kugia na link ni kunyitithanio na thibitari ria hakuhi mwana ni arwara the head teacher kana mwalimu uria in charge of welfare ahurire thibitari kana dispensary ria hakuhi ambulance yetu okorwo ni mundu murwaru critically hari egutwarwo ri hau athondekerwo ri maratathi makandikwo ati nituthondekire mwana ng'ani twamuhe dawa ici tanyitirira point yo twambe tuwe thimo ya Munyire wa Mbarire kuria mwena wa Kabati-ini thiini wa county ya Naikuru. Good morning sir. Alo metambolo. Uri okuwa rucini? Kari na unye. Mwarahuka wega ku mwena wa Kabati-ini. Kwa ukia raka ya twathimete. Asante sana. Ukwenda gutwira atia rucini ruru? Okay, aboge giriana ni cioi. Twagetheka. Doke digo congratulations kuri thirikari tondu ni ambitie horo wa mari githomo gitai na marihi. No ni ni gucokera na utagucokera kiuria kiuria athuri acio atiriri. Ni kuri bia cietagio thukuru ona umuthi. For example, mwana wakwa ndeharude muthomithagiria. Thukuru itakugwetanire kuna tabu ni ya mwisho makihinga yarihie 7,000 ni day school. Na rä to nä twaigua atä thirikari nä kuongerera o mwana 9,000 thä-inä wa mwakari. Na no igua tamu ĩmwe mwana wa kå rä ha 7,000 na he marä hi mbarå thirikari rä ha nona wacokanäria ciothe mwaka må rima nä 21. Ũguo nĩ kuga bandå arimũ no magåkorwo makĩongerera mbia tondũ icio kenda na cianeanwo thĩ-inĩ wa mwaka mũgima itigana na nĩ ũkũigua mwaka ũgũka ciana igũkorwo ikĩingatwo mũciĩ tondũ wa bithi. Rĩu ũguo nĩ auge biũ na ũndũ ũcio aũtware na mbere nĩgetha thirikari ndĩkarekererie ciana igacoka ningĩ kũingatwo. Tondũ nĩ kũroneka mwaka mwana wa day school kũrĩ marĩha ona makĩria ma ciringi 25 mwaka. Rĩu ũguo nĩ ũndũ wa ma nĩ ũndũ wĩho ũguo niĩ ndĩ mũciari ũthomithĩtie na kuma gĩatũtarĩgĩ kũrĩhwo na mbere ya thirikari ĩratũteithagia rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha mbia ũgakora ũtamu harĩa 7,000 ona kĩrĩa thirikari ĩtateithagĩrĩria. No harĩ macio mothe mbere nĩ kuga congratulations kwĩ thirikari angĩkorwo nĩrekereirie mbeca cia kũrĩha kuma Januari rĩ eko mũno harĩ thirikari na ĩgĩtũra nĩgetha tũtigakinyĩrĩrio nĩ andũ a wakiuga tũrĩa nĩme marĩ mathukuru. Aya nĩ thengio muno mbona Munyire na ũgeithie muno andũ a Naikuru na andũ a Kabati-ini na ũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ. Na ũguo nĩguo ngwĩka barũthi wa thayũ Naikuru Munyire wa Mbarire no ndĩraruta wĩra ũcio. Asante sana. Thank you. Ketuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndungu. Kijana msafi. Kenya kwĩna thayũ kaunti yothe. Tugacokeria Ngai ngatho mũno. Kia mũtugo no mbura. Na nĩ tũrakena nĩ gũkũrathi na mbere. Ukuno gaturagwo muno na bikibiki taniye goro ngwete maita maingi muno. Ajathia? Taniye goro ngwete maita maingi muno. Kile mbere ambongetherie saki. Ile muno. Na ngetherie atangorio sumangi mawokiri ndakena muno ni kumegua. Na ninge nagani saki nondu aragia kiumburo. Lewe kendo nye thino andereti mundu gwetwa mburo. Ndereti yakwa ndirona atiriri niyo thirikari ndiuge na kuoneka ingiteno ndoke njuri ciuria njuri saki atete no gukora kwi mundu ungi ugoka akanje project ino thirikari irathi na mbere ya kithomo no gwithaka ndio mwana ingi wothe tondu guti mundu tathomithagia njoke njugi atiriri thĩinĩ wa insurance ino ĩrarĩrĩrio ya ciana rĩ tatia ngwire ndungu umenye uburo ngijarĩrio uburo wa ungumania ndilo nataka minister mangi makuriaga mbeca cia thirikari ino ya insurance tondu tari ungithi una kandi ino ya NHIF urathi thibitari utaragirwa mbeca nyingi gukira ubura umurive kazi na ira thirikari ya ciana ni twagia mundu ungi wa kuburaga thirikari aretwa insurance kana wa kuburaga yani manjaga management njega ni ndungundiro na tukuthirira kana bagoka mundu akanje undu uyu kogumange akuthondeka wega ni undu wa ukora wothe urongingirira ni ndirona takatungi kono tu undu uyu uko kanjwe na thengi muno mburu ni turakena ni muyo ni muratutwara wega Kirinyaga. Ni thengio muno kijana msafi ni undu wa thimu yaku geithia andu othe akia mutugu. Thank you. Na mugie na muthenya mwega. Asante sana ni gutuhurira. Hello Kameme TV. Munyire ko hana atia? Rucini rwaku no rwanjĩrĩirie wega. Ukwenda gũtwĩra atia rucini rũrũ Munyire?
Kuna rodo wode no we wo ba ko. Ba ko di ko di na pero ra po. Rodo wa kama di no e ta wo. Thirikari go tigirira atia undu ucio no ati na mbere. Niguo turageria kurania haha. Kurania twingo kugeria atia ko ya kusikirira ni gwa jira kwa ria cio. Ni matiga thirikari undu ucio no agatira. Agatira na njira ria njega. Na nä å geithagio må no nä må tumia wä ho gå citagä må no etagwo wa må gå re endagia cuma harä a thä geithia wa må gå re må no mwä re nä thä ngatho må no nä gå twä rorera. Asante sana nä å ndå wa gå tå hå rä ra thimå. Kwä å ndå kå ngä å ka må ndå aume na kå guo kå rä a aumä te oke atuä ke ta rä u kå rä a bå rå ri wa Amerika rä Obama aingä ra gä tä-inä rä nä anjä rä irie må bango wä ho na watä kire mä aka mä ingä må no mangä kahä tå kia na warä na mbara nene må no wetagwo Obama kia na Obama kia kä rä a yaugä te nä atä andå arä a atongu må no nä marä haga insurance nyingaingä gå kä ra andå arä a thä ni nä getha maå ndå macio makorwo me balance na nä getha o må ndå wothe akoragwo ena insurance thä inä wa bå rå ri hä ndä ä no må ndå å gwä two Donald Trump araingä rire rä maranjä rä ria ningä kuga repeal and replace yani maingä re macenjie watho å cio na mawä kä re kawatho kangä karä a gekå garå rania maå ndå marä a gains iria ciä thä inä wa watho å cio thä inä wa Kenya rä rä u twä na mä aka rä u ä rorete 15 nä tå koretwo tå kä enjoy free primary education rä u nä raigua kuma mwaka wa 2018 ningä nä tå gå korwo twä na free secondary education no gå ke må ndå aume orona kå u oke auge maå ndå maya merä mothe weka cancel twanjä rä rie kä rä a twanjä rä rie square one rä ngä nä guo må ndå å gwä two må nyä rä wa mbari irä aroria reke ndä må cokerie ndä mwä ra atä rä rä nä kijana msafi å ria kana kijana msafi akä å ria kä å ria kä ngå mwä ra no gå ke må ndå ta å cio tondå thä kä rä a Ngai na o ta å rä a maå ndå ma Ngai me maingä na magatumbä ma ngå kå gå tirä å ndå tangä kä ka gå kå rä må huro wa riåa no må ndå å cio roka rä kä å ria nä rä rä oka nakä tondå kå ngä kinya gå tuä ke kwä må ndå woka nä heria gä thomo gä a tå auiga ciana cirä ciaragwo ciĩna ndigiri cikiuma cia nyina å cio nä må ndå mwega na no wega tweherie gä thomo gä a tå nä ma kå ngä å ka må ndå oige atä rä rä atä nä ndeheria må bango wa kå rigitaga ciana tå hå na aciari tå hå tondå nä ndoraga mä rimå thä yothe na matikarwara må ndå ariumaga å guo nda ya nyina aikara mä eri ä igana ona agathiä atä å gakua mwä rä å rå gamä te na ngothi nyitanä te må ndå å cio nä mwega. But before such a person comes, mundu ucio tari arakinya ri gutiri kindu kingi tuwi githomo ni gia tuhu na thirikari ri goka ni ya Zak ni ya Ndungu ni ya Mwenje ni ya Ngugi kana ni ya mundu ucio ungi ugoka ungioka replace githomo gia tuhu tuhe kiria kingi wina kio gia tuhu kihana githomo so nothing beats free niguo koguo kiria gikare gucini twamucokeria na njuge atiriri kiria kingigiria nyamu teno ige na thina ri na nikirona approval ratings ya Donald Trump irathire thi na cirathire thi on one item alone healthcare tondu yes uraiga Obama care yeherio urarehe ki Trump care iho au horo wa Trump care agatwara Congress no gutina substance gutiri undu wiho wena guo no Obama care ihano no at let us overtax the rich so that the poor and the middle class can get the same services. Tukirikiria bwana Ngugi comment yaku ya mwisho. Ucio mundu ungiuka agerie kweheria no akorirwe populist o ta uria Trump akoragwo populist tondu no muhaka ugie na alternative njega gukire iria iho ningi njuge atiriri thiini wa katiba wa rora Bill of Rights twambiriirie kuga ni right ya mundu kuheo ni thirikari tugagitara maundu maria agire ni kuheo no ndumwe wamo ni githomo o ta uria tuheagwo security githomo nikio gicokete hau uhoro wa shelter cigwetetwo ci nyingi muno uguo mundu uyu guka no akorirwo nake ni arahuthira unconstitutional means kweheria ki uhoro wa githomo gia buri na kuma hindi ria githomo gia buri giekirirwo mwaka wa 2003 ni tuonete andu aingi muno magithie cukuru matangiehotete guthie cukuru haha riu harehwo kuma January free day secondary education ri harehwo nigetha riri andu aria othe meka kirathi kia 8 ri magatigaga kura amwe magathi othe riu nigetha kuma class 1 kana kuma nathari nginya form 4 ikorwo ni basic education.
riu hindi yo no ahotithia andu aria matarahota kuingira secondary maingire secondary riu gutuike atiri andu othe riu merevo imwe mena basic education kuma hau riu ri amwe no maingire tertiary institutions polytechnics nigetha tugie na technicians tondu he handu harakinyite tukaga technicians mugakorwo andu othe ni mabundi andu othe mena degree gutire kanda ya moko tondu mundu wina degree arenda gutuika bundi no nake riu hatiri na mundu wina diploma kana certificate nake ongetuika ki mundu wa moko so that now the technical courses nacio cioywo tariu andu aria maripeaga thimu ri ukoraga ringi mundu wina degree ya IT ndagirire ni gukorwo ringi akiripea thimu twambiririe riu hau kiugo kia muico bwana Mwenje ngwiciria kijana msafi nioka nyoria kiuria kiega muno na nitronire Raila akira andu mathie kuria county macirire uhoro wa People's Assembly nino njire kijana msafi were mubunge waku na ithuĩ twere nginya mbunge nĩ macirire uhoro uyu wa free education nigetha ndukanagarurwo igucokia kiuria kiu kiuria na nĩ kĩahutia muno tondu thirikari ĩngĩ ĩngĩũka no icenjie nĩ tũgũbatara an act of parliament ya free education nigetha ikorwo irugamiriire uhoro ucio no na nginya riria Trump arokire kugarura uhoro wa Obama kiari athie kuria Senate ri araga kura cia kuhota kugarura ni turabatara uhoro ucio nigetha tukorwo nginya twina regulations Thĩinĩ wa act nĩ gũkorwo na regulations iria cia minister cia gũtua angĩkorwo harĩ mbia cirĩongagĩrĩrwo no igua makiuga atĩ harĩ 7,000 2,000 irongererwo ikarĩhwo ngwĩciria nĩ Mũnyĩrĩ woria auga ũhoro ũcio tũngĩkorwo na regulations under the act ĩrĩa ĩrauga atĩrĩ ona tugete na free education gũtiaga kĩndũ kĩnini mũkũrĩha ya caution money na andũ hopefully thirikari na insurance cover ĩno ĩrenda kũrehe nĩ kũhota gũgĩkava ũhoro ũcio wothe no agĩkorwo harĩ kĩndũ mũciari ekwĩrwo ongerere agĩkorwo nĩ 500 kana 1,000 harĩ term reke ĩkorwo under the regulations nĩgetha we thukuru na yauga ũrĩa cira ũrauga wauga we mwana thukuru fulani agĩkorwo we thukuru ta Alliance nĩ gũgũkĩra maũndũ maingĩ ongerere 2,000 agĩkorwo we day school ongerera ciringi 500 ikorwo under an act of parliament uguo ni tugukorwo twa guarantee githomo giki gia tuhu for generations to come nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ haha rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũgĩe na discussion iyo na nĩ discussion yuma njega mũno mũtigathiĩ kũndũ tondũ DJ Loudem nĩ ngera thĩinĩ wa studio nĩgetha twanjĩrĩrie kwĩbarita koguo rĩ inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ tweherie kamera kana ite ici twambe twanjĩrĩrie ndaci nĩgetha mũndũ agĩe na ũrugarĩ ndĩraigua na gũkũ nja kwĩna heho nyingĩ mũno koguo twambe twĩkĩre karugarĩ hanini twambe tuhe mũndũ ũgwĩtwo DJ Loudem ga space kidogo nĩgetha tũthakĩre rwĩmbo kamũira tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rikiratha mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Members Day mũthenya wa kwĩbarita